Barabara ya kuma ceceni ya wonjoria ya Gitongu kugerera Ngũtũ na kũringa mũrĩmo wa Karung'e nĩyo mwĩhoko wa aikari a matũra maya, amu noyo mahũthagĩra makiumĩria magetha mao. Tũrĩ arakaru mũno nĩ barabara ĩno ũrona haha. Rĩrĩa thirikari ya Mũgathe Uhuru Mũigai wa Kenyatta embakire no ũhoro wa gwaka mabarabara thĩinĩ wa Mount Kenya region, mathiaga nĩ tũbenefitĩkĩte mũno. Matũraga merĩtwo atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩayo nĩ kĩrĩkĩrwo rami, na maronaga ta thĩna wao wakinya mũthia thutha wa mwene kandarathi ũmwe kũmĩenja itĩna rĩa mita 600 kuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ngũtũ. Mũndũ ũyũ arokire arenja bara haha, arakinyio thukuru-inĩ, arekĩra araruta mahiga, aratũtiga ũguo, aracoka aroka ndagĩka ya mũico arauga agũkinya haha thukuru-inĩ. Nĩ aratũhĩtĩirie mũno nĩ kũruta mahiga, ona kabangĩra kĩrekire ikare ũrĩa kũrarĩ tondũ tene nĩ tũrathiaga. No thutha wayo kwenjwo, mwene kandarathi ũyũ arauga erĩtwo amĩkĩre rami gĩcigo kĩnini tu kuma thukuru-inĩ wa sekondari wa Gitongu harĩa nĩ mita 30 tu, ũndũ ũrĩa ũrakarĩtie aikari. Koguo rami bara ĩno harĩa ĩrakinyirio tiho hacirĩtwo na tiguo kweranĩirwo, na ĩkĩenjwo ĩrenjagwo ĩkĩrwo rami, no rami ĩrakinya rĩu haha tu. Maroka marakorwo na mabarabara, marakorwo na matinga nginya harĩa gate-inĩ. Rĩu gwatuĩka nĩ gwaikaikara thikũ igĩrĩ ona andũ ta mariganĩrwo, aroka rau agwĩkĩra mita icio ũrona mita 25. Kuma haha gũthiĩ harĩa rami ĩno gũtirĩ mũndũ ĩrateithia ona ũmwe. Niĩ nĩ njarĩtie na ofici ya Kenha na makanjĩra ĩyo ti priority na bara ici matiugĩte ciambie kwambĩrĩrio. Kwenjwo gwa barabara ĩno rĩrĩ tũrĩ kĩmera kĩa mbura gũtũmĩte ĩreme kũgereka, aikari magĩtarĩrio ũrĩa mataragũrĩrwo iria na kũremwo nĩ kumĩria magetha mangĩ mao. Rĩrĩa kwaura kahũa karemagĩra natharĩ, tũgacoka na harĩ handũ na haha ũguo, barabara nĩ njũru mũno, ĩkoragwo ĩhiana ngari tengĩũka ikũrũkĩte na kĩanda. Handũ hau naho no twende mũno hekĩrwo tarĩ ihiga rĩkũmbwo ho tondũ ngari no ing'aũkĩre hau. Kwanja to mũthĩ tũtwarire iria tũgũka tũkĩgũaga, kwanja niĩ rĩakwa nĩ rĩitĩkire rĩothe, ndakĩũria aya marokire kwenja barabara haha, niĩ nĩ mandakaririe. Nĩguo barabara ĩno ĩgereke, aikari marahoya mambe maitĩrwo mahiga mbere ya gũtuithanio kwa ndũgamano yao na mwene kandarathi. Nĩ tũramakire mũno tondũ rĩu haha tũtikoretwo na thĩna wao harĩa harenda gwĩkĩrwo rami, kũrĩa tũkoragwo na thĩna nakuo nĩkuo gwatigwo. Tũgakĩũria hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ wahanĩka, na MP nĩ okire na promise andũ gũkũ kanitha-inĩ atĩ gwĩkĩrwo nginya harĩa Ngũtũ Primary School, Public School. Rĩu ithuĩ tũrĩ andũ a thirikari kana tũrĩ maitho ma Wanjikũ nĩ tugĩte bara ĩno ndĩgwakwo nginya haha. Barabara ĩno maga kũmĩrũgamia tũkwenja mĩtaro, gũtirĩ ngari ĩrĩgeraga hau tondũ marenda gũtũrĩa matũnine. Mwene kandarathi augĩte nĩ mbeca atarĩ aratũmĩrwo nĩ thirikari, akiuga amũkĩra mbeca cia kũigana nĩ ekũruta wĩra ũrĩa arĩhirwo akĩambĩrĩria na kũrĩkia barabara ya Mĩoro gũthiĩ Mũrang'a mbere ya gwaka tũbarabara twa kũingĩra matũra. Twana twa thukuru ĩyo no ithuĩ tumĩragia kangĩtanĩrwo ge karwaru atwĩre atĩrĩrĩ, rĩu tondũ nĩ ararutire wĩra ũcio mũru ũguo rĩ, kana kangĩrwara rĩ, ithuĩ no tũthiĩ ona ngari no ĩgĩthitĩrio ndũthiĩ kanĩra nĩ ngari. Koguo tũrenda ĩkĩrwo rami kuma bara nene nginya thukuru primary kana ĩringe Karung'e. Hena ũndũ ũthiĩte mũru haha nĩ tondũ tũtirateithĩka, tũngĩenda ũrĩa kwarĩ mbere. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gitongu Mathioya, kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.